We are anointing him to be the next president. Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa kũmũitĩrĩria maguta ma ũtongoria nĩrĩo mũthikabu wa kanitha wa Biblical Pentecostal Apostolic Zabron Karanja wa Mbũgua aranĩrĩire muoroto wake wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. To go and seek the leadership of this country. Mũndũ kũigua atĩ nĩ ekũigua nĩ egũtũrũmĩrĩra movement ĩno itũ ya kanitha-rĩ, oke rĩu tũnyitane, nĩ tondũ kanitha yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ithuĩ rĩu tũkuoya thirikari, not politicians. A politicians twarega ũhoro wao, rĩu matigũka kanitha-inĩ tũmahoere, rĩu nĩ ithuĩ tũkuoya thirikari, mwaka ũyũ ũroka, nĩ ithuĩ twĩho, na nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩkuo mahinda-inĩ mothe. Ũguo ũrĩa warĩ wabithaa wa rũhonge rwa GSU, augĩte muoroto wake nĩ kũgarũra bũrũri wa Kenya na njĩra itiganĩte. Na kũrĩa atarĩirie angĩthurwo gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩ agateanĩria kĩgĩna kĩa bursary na ngombo cia HELB, iria ciheagwo arutwo a university, kuona thirikari yake ĩkaheanaga gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi, kuma natharĩ nginyagia university. Nĩ tũkwenda ciana citũ ciũke ciakĩtwo na mũthingi mwega, mũthingi wa kĩngai, ti mũthingi wa njohi, ti mũthingi wa kwenda mbeca, ti mũthingi wa kũhako. Hacking, doing what? Tũtikwenda maũndũ macio ithuĩ ta andũ a kanitha nĩ tũregete kabisa. Na ta niĩ ndĩ mũtongoria, nĩ ndarega kabisa. Njohi icio itigũkorwo kuo, ndoya thirikari. Maũndũ macio mothe marekĩka matigũkorwo kuo. Atarĩirie bũrũri nĩ ũragerera ihinda iritũ kumana na kũhotoma kwa ũtonga wa bũrũri. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũgarũra ũndũ ũyũ na njĩra ya gũthinga marima ma ungumania. Aici aya no mwaka mamenywo kũrĩa megũtwarwo. No more corruption in our nation again. Tũtigwĩtĩkĩra nĩ tũregete kabisa. Tũkũrũgamĩra bũrũri witũ rũgame. Anake aitũ mahote kũrũgama wega. Mũndũ ũngĩhota kũrũgamĩra rũrĩrĩ. Mũndũ ũngĩthiĩ kwandĩkwo thigari atũrũgamĩrĩre. Mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ. No tigũkoma street-inĩ marĩa rĩu nĩ twarega. Rĩu rĩ, nĩ tũkwenda kũrũgama na tũkĩendaga kũnyita acio maraiya. Na acio maiyĩte, twanyita thirikari ĩno ya Ngai. Twamenyita ĩno ya Ngai nĩ tũkũmatindĩka nginya macokie mbeca citũ. Mũtungatĩri ũyũ ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 66 aumĩte itũũra-inĩ rĩa Kamũcege mwena wa Gĩthũngũri kaũntĩ ya Kĩambu, ũrĩa ugĩte akaiyũkia matamu ma wathani kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo nĩ ngĩũria mũndũ wothe wa Kenya ũranjigua na mũno wa rũrĩrĩ rũrũ tũnyitĩte ũmũthĩ, rwa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Agĩkũyũ, mũmenye nĩ kũ tũrorete, mũmenye nĩ kũ tũraumire. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.